Nĩ aikari a itura rĩa Kiambui gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga kanini na kanene makĩhithũkĩra mĩciĩ ĩtano ĩrĩa makoretwo magĩkũĩra nĩkuo thũgũrĩ ya njohi ngananie na bangi ikoretwo igĩtwarithio na mbere. Nĩ kuma na gĩcanjama hĩndĩ ĩrĩa mahithũkĩire ũmwe wa nyina wa ekũĩrwo makĩenda kũmũrumia mbara no agunwo nĩ gwĩthara. Aikari aya matongoretio nĩ Francis Mutegi nĩ matetete kumana na kuongereka kwa wendia na ũnyui wa njohi thumu hamwe na bangi, akiuga mĩciĩ ĩno ĩtano ĩgarũrĩtwo na gũtuo gĩtumĩro kĩa njohi ĩno. Tũkoretwo tũkiuga gũkũ mũthenya mũciĩ ũyũ aba opposite mwanake mwene gũkũ arairwo indo cionde arakorire nyũmba ta kamabundi marĩkia gwaka few meters 100 meters ngari ya probox ĩraiwa ĩrathiwa nayo 50 meters mwena ũyũ nayo ngari ĩngĩ ĩraiwa 50 meters mwena ũyũ mũndũ ararutwa ngũkũ 30 nĩ tondũ wa njobi cirenduga gũkũ ikiumaga mũrĩmo wa Kathita. Mutegi ongereire atĩ matacũkĩte ikinya rĩrĩ rĩa kuoya watho moko-inĩ kuona maabitha borithi makoretwo makĩgonderera wĩra-inĩ ona thengia wa kũheo ndũmĩrĩri ĩgiĩ thũgũrĩ ĩno. Na endia ma njobi ici cia Chang'aa nĩ manyitirwo Saturday amwe makĩrekerio Kianyaga borithi na 2,000 iria tũtoĩ ciarutĩrwo rĩthiti ĩrĩkũ acu mangĩ matwarwo igoti-inĩ twena information mabaina kwa 5,000 nĩ tũngĩenda kwĩra nginya magistrate wa Kianyaga na gĩtĩo kĩnene mũno gũkũ mĩgũnda nĩ ĩrendua oke agũrĩ omwe twaiwa nake akaiwa nĩgetha mũndũ atwarwo akabota kũmũhoba. Elias Njirũ ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ augĩte rĩu ciĩko cia ũici nĩ ciongerekete itũra-inĩ rĩrĩ na onake nĩ erĩga gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ na rĩu nĩ mĩkana akoretwo akĩrutĩrwo ndakahũre riboti rĩu agĩikara na wagagu. Hata tunatishiwa maisha tukiambiwa mwenye atajaribu kumaliza hii Chang'aa atafukuzwa huku. Walituambia siku ingine wameshindwa na serikali, sisi ndo tutaweza. Nancy Ng'endo atigĩtwo agĩtara hathara thutha wa ekinaya ya kũiya ngũkũ ciake 30 na gũtiga kiugũ gĩake kĩrĩ ũtheri. Nilifuga kuku na hata sijamaliza siku 2-3 tangu wezi wakuja wakavunja nyumba langu. Nyumba langu liko na mrango wa chuma. Walikuja wakakata huo mrango usiku, wakatupurizia ndawa na wakabeba kuku zaidi ya 30. Itora rĩrĩ rĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Embu na Kirinyaga na rĩu aikari aya maugĩte njohi ĩno ĩkoretwo ĩkiuma kaunti-inĩ ya Embu na rĩu atumia no gũkaya kuona athuri na anake morĩire njohi-inĩ na bangi. Thirikari ĩtũnyitĩrĩre nĩ tondũ itura rĩrĩ ũira wa ma twĩna ciana nyingĩ mũno ndomu na ciothe ciatuĩkire useless nĩ ũndũ wa njobi ĩno ĩgĩkaro gĩkĩ. Ũkona mwana rĩngĩ ona ndarenda ona arĩ kũruta wĩra ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ tondũ ena kũrĩa arathi gwĩka atĩa arathi gũteithĩria mũthenya. Rĩu mahete minista wa ũgitĩri mathaa 12 gũkorwo arehete kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kuona ekũĩrwo nĩ mahotire gwĩthara. Nani mbadata coordinator wa UNDA Kirinyaga ndauga hii maneno hatutamalizia hapa. Tutaisukuma kama ni kwenda kwa Legathi tutaenda mpaka huko. Sababu haitawezekana boma moja iwe ndio inasumbua watu, boma moja hawana hata makao na rĩrĩa twacemanĩirie aba. It is very unfortunate. Mũcio yaro me arama biketa gũkũ nĩ mamakoretwo na mĩkora gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.